cervical cancer. Kiambia tugeithie na gitwire horo cio wigie cervical cancer. Good morning, Daktari. Good morning to you. Thank you so much. Mukenu gukorwo kumuthi. Karibu. Kumwariria horo wa cervical cancer kana cancer ya njira ciari. Ngoragwo ndi ndagĩtarĩ a general practitioner within Nairobi. Na nĩ ndutĩte wĩra for more than 10 years. Koguo nĩ tũkoretwo na a lot of experience. Koguo nĩ wega ũmũthĩ twĩna mweri ũyũ wa kwĩririkania ũhoro ũgiĩ cancer ya njira ciari. Na tumenyere kwĩgitĩra nigetha to reduce the incidences iria twinacio na aria makiri nayo mateithike even more. Hari kiuria ndakuria twi off air no nyende gũgicokera rĩngĩ. Andũ aria karia a mũrimũ ũyũ ri karia na kakũragithia atia ni andũ tawe andũ ta niĩ amemerekia no uge uguo but yes, it's mostly in men. Athuri nĩo makuaga the virus that causes it. Ati mena murimu marathiũrũka na murimu ucio asha. It's a virus that it transmitagwo andũ macemania muthuri na mutumia. Yeah, so it's a strain. It's a human papilloma virus. HPV. Yes, HPV. Very, very common. Na nĩo rĩu tumetaga carriers because of that. The active disease uka kwe mutumia, which is the cancer, but the man will not experience the same. After all, dakiri na cervix. Athuri nima koromena makuite virus iyo na njira na mundu karie we. Ona ne kindu understand ri. Okay. Riria virus icio cie thiini wa mundu rumere na igukigera njira yake ociarire ni onako ni cervix irega kumu affect as much as it affect mutumia nikina ona kiringi no akirwara igikorwo ni orage trigger ringi wakorwo ni cancer ya njira ya ociari ya rume. Okay, really virus ino ni different subtypes. Okay, kwoti virus ati o imwe mithemba ni mingi 16 17 19 twina ba nyingi muno tucietaga na hari specific iria cikozaga that cervical cancer. Okay, kwa icio citige kurohandi mundu ucio ungi no ni hari ici that will still give you what we call STIs, sexually transmitted infections. Kwa mundu rume ucio no akorwo na thina still but not cervical cancer. No anyita. That is the key difference between the two. Mũrimũ ũyũ ndona nĩ ũhinyĩrĩirie atumia aingĩ na njĩra nene mũno. That is very true. It is the second most common cancer in the world. And it's ni hari atumia aingĩ mũno, and especially in Africa. Kana ĩrĩa twĩtaga low social economic status ta gũkũ gwitũ. Why nĩ ũndũ wa resources, nĩ ũndũ tũtirathiĩ thibitarĩ tene. Andũ aingĩ maikara kunene na thibitarĩ ũngĩmwĩra egũkinya atia. Andũ acio nĩ maramenya, nĩ mathomithĩtio atĩ nĩ agĩrĩirwo gũcekwo maũndũ ta mau. Koguo nĩkĩo tũrageria gũkorwo na awareness, tũbundithie andũ aingĩ biũ macekwo, tũthiĩ tũkĩreducaga na tũreduce andũ arĩa mararwara na arĩa makuaga kuma mũrimũ ũyũ. Na kĩũria kĩrĩa mũndũ ambaga kwĩyũria kĩa mbere nĩ atĩ mũrimũ ũyũ no ũngĩmenyekana tene nĩ ũhonagwo. Number 1, number 2, mũrimũ ũyũ ũkũmenyekana atĩa na andũ aitũ thibitarĩ kidogo na mahinya twarwara tigũthirwo ko check up. That is why turageria kurehe uhoro wa gucekagwo. Riu kĩũria kĩa mbere ndora. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo? Nĩ ũhonagwo ũngĩnyitĩka tene. It is curable and kwina dawa ona gũkũ gwitũ Kenya cirioho na ndagĩtarĩ meho na tũrĩ aingĩ mũno agũteithia. Number 2, gucekwo ni guthie check up. Okay? Yes. Guthie check up ni ngumutariria. Number 1 ni kwimenya mwiri ta mutumia. Ni wagĩrĩirwo kumenya how your cycle is going, thikũ iria cia mweri. Uceke indo ta discharge ĩrĩa kuma. Akorwo kwina any changes ta thakame itagĩrĩirwo kuoneka ihinda rĩake, wagĩrĩirwo guthie kwĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ tũrĩ government hospitals almost everywhere. Koguo nĩ rĩu kwĩna reach of atĩ nĩ ũgũthie magũrũ ũrie na nĩ ũgũcekwo. Okay? Kwĩna awareness month ũngĩthie ona thibitarĩ ici cia estates nĩ ũgũceka nĩ makoragwo na packages iria cihotaga mũndũ gũkorwo ci subsidize tũrore. But the test is available in all government hospitals. Eho. Njeri witũ nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno. Na rĩrĩa wauga ũhoro wa testing wauga yamenyeka tene nĩ ihonaga. No nĩ gũkoragwo na mũtumia agatũra tũrĩngĩ akauga nĩ bleeding, agathiĩ rĩngĩ agathiĩ thibitarĩ kahau hau to rĩngĩ nĩho arahota
akerwo ningĩ nĩ ndawa cia kũbanga iria cia kũbanga ũciari iria ũrahũthĩra igacoka rĩu igatuĩka nĩ ĩramenyeka rĩrĩa gũcererwo mũno marigitari ũgatuĩka nĩ marathiĩ makatuĩka nĩ misdiagnose tene mũno mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwambia kũrorwo cervical kana gũthiĩ gwĩkwo screening rĩ na maita maigana how often. Okay, nĩ ndĩra understand kĩrĩa wanjĩra tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre that ithuothe tũtirĩ the same na ndagĩtarĩ na nĩ ngwenda tũmenye hena andũ mehĩtaga ndagĩtarĩ kũu nja matarĩ ndagĩtarĩ and how akoragwo na very big issue tondũ mũndũ ũrĩa ũrona we ũreciria nĩ ndagĩtarĩ na ti ndagĩtarĩ ũngĩũka kũrĩ ithuĩ professionals nĩ ũhĩtirie time ĩyo but nĩ tũkũ bridge gap ĩyo we want to close that and we want to be hopeful that nĩ tũgũthiĩ tũthondekete atumia othe wega rĩu mũndũ wothe sexually active nĩ agĩrĩirwo gũcekwo so from as early as possible hau ha mĩaka nĩ tũĩ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ mũno but as early as possible nĩguo ingiuga the test is painless ĩtagwo pap smear mũtikerwo nĩ ruo ndĩrĩ ruo at all and at least you should go once every 3 years how niho the initial part tuonaga gathĩna na ũkĩona gathĩna ti kuga wĩna cancer hena changes cionekanaga tene na nĩcio tũrageria gũciona tũkũrigitĩre ndũgakorwo na cancer ũkinye hau koguo gũthiĩ nĩguo most important ũcekwo na kwaga guoya kũu na kaba ũthiĩ wĩrwo wĩ sawa once every 3 years gũkĩra ũkire tondũ nĩ waheirwo ndawa handũ na ndũrahona just to touch a bit story ya mũtumia ũcio ũrĩa tũrauga gĩcagi na nĩ aheirwo ndawa na bleeding ĩno ndĩratiga na ti ũmwe gũkorwo na active bleeding atĩ ĩrauma ũguo no ĩkorwo ĩ abnormal ĩgoka ũmũthĩ ĩkora kana rĩmwe wacemania na mũrũme ũkona nĩ wauma thakame those are red flags iria twĩtaga red flags nĩ wagĩrĩirwo gũka kũrorwo rĩu mũtumia ta ũcio njugaga atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ gathibitarĩ kau ke hakuhĩ nĩ wathiĩ PGH yanyu nĩ wathiĩ general nĩ wathiĩ sub county indo icio ciĩ fully equipped to handle that na mũndũ ndakanoge kũragia ciũria na ma nĩ twĩkiragĩra mũndũ akaigua thoni ũkaigua ndũngĩhota nĩ tũkwenda tũkorwo na hinya wa kwarĩrĩria andũ and we are doctors, we are available na tũrĩ aingĩ mũno thaa ici. Very good. Tũkwamba gwĩkĩria hanini na tũgĩcokereria tũkwaria ũhoro wĩgiĩ HPV vaccine. Harĩ hĩndĩ yarehete thĩna mũingĩ mũno gũkũ Kenya, kanitha ũkiuga ciana citũ cia tũirĩtu itigathecwo njanjo ĩyo. Kĩũria kĩa mbere, ciana nĩ ciagĩrĩire gũthecwo njanjo ĩyo na atumia aya maikangĩtie mĩaka nao nĩ magũbatara gũkorwo magĩthecwo njanjo ĩyo nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩgirĩrĩria tondũ watwĩra kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Mũrimũ ũcio ũngĩmenyekana tene nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgirĩrĩka. Nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ HPV vaccine. Twĩna ndagĩtarĩ Njeri rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ cervical cancer. We mũtumia nĩ wega ũkuhĩrĩrie wa ũthikĩrĩrie na wandĩke na ũmenye atĩ nĩ wega ũgathiaga ũkĩroragwo mahinda kwa mahinda nĩgetha ũhote gũkorwo mũrimũ ũyũ tũkĩũnyihanyihia na njĩra nene. Reke nyambe hiũke kwa andũ megwĩtwo Airtel Money nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũra thimũ mũthikĩrĩria ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩcokerio airtime na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ nĩ mega. Twĩna hotani Naomi Kenywa, nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mary Ng'endo, Mark Kenywa na Johnny Ndung'u. Acio nĩo mahotete gũkorwo mahotete mũthenya wa ira. Congratulations John Ndung'u, Mark Kenywa na Mary Ng'endo na Naomi Kenywa. Acio nĩo mahotanĩte na Mark Kenywa na tũtũmĩra ID yaku, namba yaku nĩ 0731 ina 7 na ĩkarige na 8. Congratulations. No twende ithatũ nĩ gwa 3000 nĩkĩo tũkwenda gũcokeria airtime. Ta imagine Airtel Money gũkũ Kenya marĩ na campaign ya mwanya ya gũkorwo ĩgĩcokeria customers ao mbeca cia withdrawal transaction na ĩgakorwo ĩgĩikio kũrĩa kwa airtime. Ta rĩu waruta ciringi 1000 nĩ ũrĩhagio ciringi 25 handũ ha ũkorwo ũgĩtinio mbeca icio igaikio kũrĩa airtime-inĩ yaku. No ũhũre thimũ, no ũtũme SMS, no ũgũre bundles. Na to ũguo tu, ũririkane kũ-activate tũrero hinya *334#. Ningĩ kuma hau mũthikĩrĩria no ũtũme mbeca kuma kwa Airtel nginya kwa Airtel ũtekũrĩha marĩhi. Kuma hau wĩna Airtel na network-inĩ ingĩ ciothe nĩ ũrakorwo ũkĩrũmbũiyo na marĩhi macio. Kũgũra token cia KPLC ndũkũrĩhio kĩndũ. Amũkĩra gĩcunjĩ kĩa bonus ya 25 harĩ igana kĩa airtime wagũra na Airtel Money. No ũrũmbũiyo wĩna mabengi mothe, ririkana kũhinya *334# na ũhinye send money to other networks na ũkorwo ũgĩteithĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Rembesha maisha nĩ twacokereria M-Pesa paybill number 667711. Rembesha maisha
Jerry, when we give you time, try to expound more. Okay. Yeah, make it a bit informed. Ndagĩtarĩ Njeri, no ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ gũikara ũkĩmenyaga twĩna maũndũ mega rũcinĩ, na ikĩhanda thaa ithatũ nĩ tũgũthomerwo mohoro nĩ Fidelis Wang'ang'a, tumenye ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Ĩ nĩũĩ twĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni ĩmwe mbeca baribari. Angĩkorwo ndũgũrĩte voucher nĩ wega wĩgũrĩre oro rĩu kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 667711. Mũthikĩrĩria thiĩ kwa M-Pesa paybill number 667711 ũinũke na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni ĩmwe.
Mĩhang'o ya kuoya mawoni megiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũmũthĩ ĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari a Laikipia ya irathĩro kwagithio thayũ mĩgũnda-inĩ nĩ nyoni mũhĩrĩga kana mũhĩrĩga wa ngware, na thirikari kuga ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtambia mahinya marĩa matigarĩrĩire thirikari-inĩ cia matũũra. Nĩ ndagĩka 10 thutha wa ihinda iritũ rĩa mũtũrĩre, rĩu nĩ ihinda ikinyu tũgarũrĩre na tũgĩe na rũgano rwerũ. Nĩ ihinda rĩa mũtũrĩre kũgemana, nĩkĩo tũrauga Rembesha Maisha gũkũ kwa Inooro FM. Tũrenda kũgemia mũtũrĩre waku o ũndũ ũmwe na wa andũ a itũũra rĩanyu. Twĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca milioni 1 Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, oro ũndũ ũmwe na mũthenya wa gatano. Tũma ciringi 100 tu kũrĩ paybill number 667711 account kĩra kiugo Inooro. Weterere thimũ ya Rembesha Maisha na ũmũthĩ ndagĩka ingĩ itigarĩte, twatigare ndagĩka 13 nĩgetha tũrĩkie ithaa rĩrĩ, no twĩna ithaa rĩngĩ rĩa kuma thaa 3 oro ũndũ ũmwe na thaa 4 wĩgũrĩre voucher. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number 667711. Oro rĩu ndũkeoya thimũ yaku, no tũme ciringi 100 kũrĩ paybill number 667711 account nĩ mwandĩka kiugo Inooro, na weterere thimũ yaku kuma kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩre nĩ gaterefo nĩ BCLB license number, na hau nĩho ithuothe tũrĩ rũcinĩ. Reke tũcoke twarie ũhoro wĩgiĩ HPV vaccine. Twĩna ndagĩtarĩ Njeri. Ndagĩtarĩ, HPV vaccine ĩkũheo a ciana nini, atumia aya marika maya akang'ei ĩkũheo a? Ũrĩa tũthondekete bũrũri ũyũ thaa ici nĩ atĩ ciana iria ciĩna airĩtu mena mĩaka kuma 10 nginya 14, o 10, 11, 12, 3, 4 acio nĩo maraheo na nĩ 2 doses. Na hena union njega mũno between Ministry of Education na Ministry of Health, marathiĩ cukuru na ciana ici cikaheo nginya certificate. Kuoguo ĩyo ĩ underway na nĩ marathiĩ cukuru acio nĩo mekũheo, tondũ acio nĩo tũrona receive the most, mekũnyita the most benefit kuma vaccine ĩyo. Mekũgunĩka na njĩra nene. Ũguo nĩ wandeithia hau, mekũgunĩka na njĩra nene biũ. Na rĩu kuma mĩaka 14 nginya 25 ĩyo ndĩnyitĩrĩirwo nĩ thirikari, no mũndũ ũngĩenda no ahoe, no aheo, no nĩ ekwĩrĩhĩra, tondũ rĩu the free one ũyũ ndakwĩra. So again till about 25 years. Kuma 25 and above acio gũtwĩtaga ithuĩ twĩ haha ũmũthĩ, acio no mwaka mone ndagĩtarĩ. Hena indo tũngĩceka nĩgetha wĩrwo akorwo nĩ ũkũheo kana ndũkũheo, na no mwaka wone ndagĩtarĩ, ndũgetware kũthiĩ kũheo, tondũ hena probability wĩna contact na virus ĩyo nĩ ũcemanĩtie nayo, na koguo ndĩkũrehe maũndũ mega. Koguo hau nĩho tũrĩ. Yes. Hori no ndereti yaumĩrĩte a while back ya horo wĩgiĩ kũhe ciana njanjo ĩyo kuma kũrĩ kanitha, na atongoria amwe makauga ciana citũ itikaheo njanjo ĩyo ihinda rĩrĩ. Mwana ũyũ waheo njanjo ĩno rĩ, ta twĩre hihi mawega mayo at that age, tondũ wagĩtuĩka ti sexually active for example, arĩ o thukuru, ĩramũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Aya nĩo maronekana nĩ mahinda marĩ moru. Okay, koguo ngwambĩrĩria na chanjo ĩno nĩ njega ta chanjo iria ciana ciheagwo kuma ciĩ nini. Maũndũ ma chanjo mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ ma kanitha, herbalist, traditionalist. No niĩ ngwaria ndĩ scientist, ndikũrora maũndũ mau maingĩ, tondũ I'm not conversant. Yes. Mũrimũ ũyũ ũkozaga at least 93% of mũrimũ ũyũ is caused by this virus. Na nĩ curable. Kuoguo kũharĩria mwana ũcio ĩramin tũramwehereria chances ciothe cia kũgĩa mũrimũ ũcio. Kuoguo mbeca iria mũngĩhũthĩra na healthcare nĩ ciathiĩ, nĩ wamũgitĩra ndekũgĩa mĩrimũ ĩno mĩnene, kuoguo ĩgakorwo ĩ njega mũno, na nĩkĩo ĩkũheanwo age ĩyo. Nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na ciana nini ciĩna nda, and it has been a big conversation. Nĩ wakĩmenya how the age group yokire nĩgetha tũgitĩre arĩa most vulnerable. Aya angĩ nao
hau no ndakwira ndagitari first ndagitari no mwaka okay first tutanamenya na uptake ni raisite muno mwaka ucio ungi about 2019 it was about 25% na nitukinyetie 30 riu and above which means andu ni maraheo aria mahetwo makafuatirirwo umenya ni gwikagwo studies hena aria mahetwo makafuatirirwo maraonekana within 10-15 years gutire sign of disease nona kuone turasave a whole generation uria twekire hindi ya chickenpox hindi ya smallpox hindi ya leprosy no vaccines to huthirire chanjo icio Riu twambe tuthie kwa mbeca nigetha tunyuka kurikiria direct ya thina ureke twambie riu kurora process riu ya guthie guthimwo mutumia wake oneke na cervical cancer ni twamba twarwa riu haria kiambire nike tuthie tuge ni ndathie kwi ndagitari na ni ndathimwo Njeri na ni ndoneka riu na cervical cancer riu twambiririe hau uhoro wa rugendo na nginyagia treatment tugicoka no mbere nda tukuririkania ati milioni ngima no etume muturire waku cenjie milioni ngima no itume uriganirwo ni thina milioni ngima no itume muturire waku ugie cama ona tumathire tuyokoretwo na tu uhote kuriha wirugamirire biacara yaku nayo ndikuhuma turenda gugwita nigetha we ugie na kanya ari gaka turakune kwa M-Pesa ni pay bill number we wikuria mwena wa Murang'a thiini kuria wiguaga ta kuriganire ku ati murimaga no cai ugacoka ugeterera o December ati angabo na thie kauma ria ngane wa keri kana no wa gatatu gukariga riu ni atia na nginyagia cai ringi na ndunarumia wega milioni tungikune no wicirie kaundu kangi urimi twaugire riu to wa mbembe ni tondu ni kuri na wa matunda ni kuri na wa nyeni na ithu tukwenda gukuhe kanya kau wikurie kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 667711 667711 account name twekira kiugo Inooro gatuma ciringi 100 we gukorwo we mbeca-ini kibange M-Pesa pay bill number tugane 667711 account name kiugo Inooro ciringi 100 we riwe ni turetha mbeca maisha tutigaritie ndagika 7 kiuria kiu kiorio ni nyoka fi kia bata muno mutumia ni athi thibitari nionekana nena murimu ucio treatment kana kwambiriria kurigitwo kurambiriria ha na hari undu ungi mukwaragia na kihoro wigie mutumia kuigua ndari comfortable ni tondu wa reto mammogram kana murambitatia papsmia ni twarigo wa mbere ndagitari nyamu yo ni uncomfortable ni ndaigua ta mwaka privacy yakwa ri ni yaga ukwambia kunjikia macini kana gwika gwate ni twerirwo ti njega kaundu kau thiini umge gucenjia te thiini wa meciria matumia nigetha twitikire hau ugire tugathimo tondu turi hau niho turi honoke ni ndanyitwo ona ni no ngereire hau hakwirwo ni pio kuigua guoya ni kuri ruo gutire kindu ta kiu ni undu uria tubitwo ta ndui of course gukorwo wichaka mundu ni igua kaundu gatari wega no ririkane wikwa ndagitari na ni ithwe twabundithirio kurora na gutire hau ndagiro kuigua thoni process hiyo ya kuweka pap smear mauthagira ka flash kanini muno hatire ruo okay ni process itekaga less than 3 minutes and you are done 3 minutes na ni warikia dakika 3 tu na ni warikia horo ucio kugo uria tungika ni to encourage each other we ni turi aciari itu arataku no mukanyita na andu atatu mugathii mwe hamwe to encourage each other okay kana mukanyita na mwe andu akanitha andu ashukuru haria muri mugathii hamwe that is one of the ways ila mukeheka cycle ati ndukamake na ndungiaga mwe hanyu hau gathiete number 2 wathii riu gucekwo pap smear ni thia igathomwo na ni gutuonia ndakwira no ukorwo na some changes no during the disease itself okay ko tushekaga tugacithomera microscope ni ka slide ni uguo ukamenya uyu tukamu grade ni some changes to mu observe ni some changes to she treat to cieherie tha icio na ni hari andu aingi ona TikTok ungiona marakonia ni mathire magithimwo na maki kwa small treatment na makihona ni hari ari rumena the disease itself riu ni wero riu wina cervical cancer again it is not a death sentence you kwena maundu maingi tungika before that and we target fast the other way into very specifics nito twikaga very medical to akinya how generally but new stage ago ukero we stage riko 1 2 3 kana 4 of course the higher the number 4 neo juru muno 1 neo kanini and each treatment could different things all available locally okay and we are expanding na kwina madagitari maigeto ina specialist ona daimu ile shirera gosti gioneka huko ciiko na ndramenya madagitari aria mahetwo kuguo kirigira mundu ungikinya hau ni one whether this information
nĩ tũrĩ haha ma health educator nĩ tũgũgũteithia tũkũhe options na nĩgetha ũmenye ũhote gũcagũra what is the best. Ndĩna kĩũria very personal haha. Okay. Ũtwĩrire athuri nĩo karia. Makoragwo marutĩte kũ akorwo matikorwo marutĩte andũ-inĩ ya tondũ nĩo magĩtindaga nao? That is a naughty question, but it is todo wa movement ya mũndũrũme na andũ aingĩ. Yeah, but you see a carrier, it means ye aragũkuĩra angĩcemania na mũndũ ũngĩ no amũhe no wenda kamũthumbũra. No anyita? No, ona ndirori horo wa gũkua. Ndirori atiriri. Yaumire kũ? It is as they were an STI, sexually transmitted infection, which andũ nĩ nyingĩ mũno nĩ ũciũĩ na tũtingĩciaria haha imwe tondũ na ndingĩkwĩra kũrĩa ciaumire, but no mĩrimũ ikoragwo because of the interaction that happens in that zone. Riu interaction niyo ya happen niyo gũkua indo ta icio. Na twĩ hau kũrĩa atumia tutanakinya mũrimũ-inĩ hena kĩndũ ndiganĩirwo ku mention that hena indo cituputaga at risk cigatũma mũrimũ no gũkore mũno gũkĩra mũndũ ũngĩ. Number 1 ni nutrition, mirire na ti mirire tu ni weight. Hena weight ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ĩtagwo BMI. Ũngĩhĩtũkia BMI ĩyo ona ti mũrimũ ũyũ tũrarĩrĩria wa cancer ya njĩra ũciari tu, mĩrimũ yothe nĩ gũkũkora. Na kwanza ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũkoragwo na kaũndũ ũngĩhĩnja ũkerwo nĩ wagĩire thĩna. Nĩ warwarire HIV. Na nĩ ndĩrenda tũcenjie mũtũrĩre ũcio tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ in your best. Yeah? Ũngĩkorwo wĩ overweight na especially haha nda-inĩ tagwo or central obesity, belly fat, it is not good for you. And this thing you can exercise na kurea wega. That is one of them. Number 2, sexually transmitted infections and education. Ntukwenda tuyaranĩrie ona athuri hau niho mũroka. Nĩ umĩkĩrĩte sure girlfriend yaku kana mũtumia yaku kana arĩa othe wĩ nao nĩ maceketwo. It is your responsibility. Nĩgetha ũkorwo na mũndũ mwega mwĩnake. Yes. Kurea wega also ni kuheage boosting immunity. Na nĩ gũgũteithia mũno tondũ nĩ gũkorwo na kinga yaku ya wĩna mĩrimũ na ũngĩgĩa homa mũndũ nĩ amenyaga. Yes. Again ko involve athuri tũtirenda tũkorwo no atumia ona ciana cianyu acio 10 year olds ndamwĩra reke mathiĩ nĩ tuonete improvement na ndionete maũndũ mau mangĩ marerwo na chanjo ĩyo so far. Na kwĩna studies cirekwo gũkũ bũrũri na nĩ nyonete adolescents aingĩ ma improvete mũno. Nĩ ndĩronaga presentation ira kũndũ Kisumu ciana nini cirugamite na certificates ciao cia HPV. Na ukaigua stories makiuga mami wao nĩ apasire naguo now they are safe. So it's a very big improvement so far. Yes. Treatment availability ciĩkwo gũkũ. Just go to your hospital. Na ndũkanoge kũria na mũndũ nĩ eragwo aca hĩndĩ mũkuga ona ndigũcoka. Reke tũge gweterera nĩgetha tumenye ũrĩa gũgũthiĩ. Tũkĩrĩkia andũ marenda gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ kĩgwata tondũ tũiguaga mũndũ akĩrwara cancer nĩ tũmenyaga nĩ India. Nĩ gwĩtĩkia tũtetĩkĩtie nĩ goro kũrĩ kana nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ ithuĩ nginya wĩragwo atĩ ona warigitwo gũkũ no ũthire India? Ngwĩciria hena mũndũ wambĩrĩirie ũhoro ũcio na rĩu ũgĩtũnyita ithuothe tondũ nĩ nyonete ona indo iria ciĩ gũkũ which I think twina ciothe. In fact andũ maroma mabũrũri mangĩ gũkũ East Africa gũka gũthondekerwo gũkũ na ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nao marona gũkũ. I think we are the third in Africa. Yes. The best healthcare. Can you imagine? Koguo we are very good. So I think no misinformation haha na harĩa na preference tukariganĩrwo ndũngĩra mũndũ ndũgũthiĩ Nairobi hospital akorwo nĩ ekwenda gũthiĩ no mwaka thiĩ. But ndenda ku encourage andũ that the country we have everything. Yes. The government has really put in a lot to help us. Ko nĩ ithuĩ tũhũthĩre kĩrĩa gĩkuo na unless hena kĩndũ ona nyamũ icio cithiaga gwĩkwo PET scan cigũkũ, heart transplant cirekwo KU, indo ici ciothe kidney transplant cirio gũkũ, radiotherapy cirio gũkũ. Ko let's trust our system, let's put faith in our system nĩguo kuga. Right, thank you very much. Ũngĩkorwo na kanya kangĩ no ũke nĩgetha tũrĩkie na ndereti no ya mũrimũ wa cervical cancer tondũ gwĩciria nĩ kaũndũ gakoretwo gekuo na toguo nyoka biarauga kũrĩ andũ aingĩ makoragwo tarĩu haha tũrĩ nĩ waigua arauga ti nyamũ nĩ very uncomfortable ũkauga ndirĩ ndathiĩ unake kauga ũguo ta imagine na me taũni
yandu agicagi marauga atia ndamenya nacio nio me at risk ndene muno tondu maundu megi health care ni mamaraihiririe muno no to gurakiuga county health kana ugima wa mwiri ni watuikire devolve ugo thibitari na hau mathi ni mekuona na kwina kundu kuingi muno magithi gukorwo makiamukira urigiti watu onera kanya muthenya ungi uke na wagikinya tene nigetha tukiarie asante sana ni ndakena na mutinde wega God bless you Njeri ni ndagitari niwe tukwaragia na kihoro wigie murimu kana maundu mau ma cervical cancer